Wanjiru. Hana Wanjiru. Wanyoike. Wanjiru. Wanyoike. Ohorire na ukuru wa miaka igana? Kenda uguo tondu ari 4. Riu ri niki gwathire mathire na uwi kana muciari mathire nake kana niki? Morire guku hindi ya crashes. 2007. 207. Na riu aretwo Hana Wanjiru Wanyoike. Wanjiru Wanyoike. Hindi ya matwaritwo kanitha-ini kuu yacino ndonekire. Niku kuria Eldoret kana? Eldoret tondu nikuo maikaraga. No brother yake ni amurutite mena sister yake uyu. Na makihana riu tondu arutaga twana tutatuna. Riu aturuta nigetha magithire. Tutia ndacokire gukona ringi. Now your brother. Muru gwetwo wetagwo Wanjiku. Wanjiku mwaciaritwo muraigana? Twaciaritwo turi 5. Na we wari ogicanga-ini kiu kia mwaki? Ndari kuo thiini. Riu mwahonokagio no ni baba wanyu? Aca. Ndakuite kana thaici ni muiritu form 4, rathi form 4 wa miaka 2 mugongo. Tondu mami ari thibitari na mwana munini. Riu twaingira kanitha na sister ucio yakwa ndamunyitite na guoko uu. Gwakinyire handu tukihana ta turatindikana kuu thiini. Riu ngereki uyu hakiri yani ndiaririkanire ndari na mundu ngenyitete tondu hakiri ciakwa cia concentrataga no uyu wari mugongo. Murango gikihingurwo. Na ni ndari wa mbere kuma ndina mwana mugongo. Ndakinya haria murango-ini meithikiria igitwo mwena-ini ri kindega ngigwa. Andu aria riu mafuatite thutha riu ndamategaga makangwira iguru. Tugiikara hau andu makingiha riu ngiremwo ni kuma hau. Tugikoma hau riu tugieterere gukua. He auntie wokire sister ya mami yuka akigeria agituona hau akigeria gutugucia. Akiremwo akiamba akiguthwo thimbo ni munandi umwe akehera agithii. Ungi agiuka. Tata ungi agiuka. Akiurio, we mama unafanya nini hapo? Akimera nataka kuokoa watoto wa dadangu. Kuna haja nisemange niliona walichomekea hapa. Makimutiga. Akigucia sister yako ucio munini akiona ndarauma. Riu niguo ambire kugucia andu aria mari iguru. Akimaiga kando. Agiuka akigucia ga sister gakiuma gikaiga kando agiuka akigucia. Akijira akuwe mwana tuthie. Riu turari horo wi Hana Wanjiru ri hindi riu eku thiini? Riu ndiye kana umite kana ari ku thiini. Koguo inyu mutie kana nyaimire kana ndoimire? Tuge nyaimire. Nyaumire tondu 208 tukampite handu hetagwo Rironi Kibeberi. He thimu yahurirwo ikihurirwo chairman wetagwo Ng'ang'a. Akirwo agiuka akira mami ni ahurirwo thimu. Na mwana nionekana. Ni aiguika mwana nionekana. Ithuĩ tugigieterera kuona mwana kana mami agibuatirire oke na mwana. Story icio cigithii uguo cigithira ndia ciiguire ringi. All right. Turari horo wigi mundu gwitwa Hana Wanjiru Wanyoike kuma kuria kundu gwitwo maikaraga ku Eldoret? Takaraga Kiaba. Na ucio niwe turetha muiritu hindi wari na miaka 9 nditiguo. Ku we niwe wari mukuru kana we wari munini gukira Wanjiru? Nani mukuru. Nawe mukuru. All right. Na aciari a mundu gwitwo Wanjiru metagwo atia? Metagwo Alice Mubi. Alice Mubi. Kihio.
Kehiu na baba wanyu na Jona Wanyoike Jona Wanyoike Kamau. Na koguo 208 nä mwaiguire thimå må kä rwo horo wä giä mwana. Alright, rä u ndenda we warä må ndå gwä two Alice, må ndå gwä two Hana Wanjirå Wanyoike. Hana Wanjirå Wanyoike thutha wa classes nä mwathire aya matiå kå rä a wathire, aya mathire makä rehwo kå rä a gå ndå gå gwä two Rironi Kirironi kina ngobu yarä Kebeberi na nä moranirwo Hana Wanjiko Wanyoike Wanjiro Wanyoike, sorry, Hana Wanjiro Wanyoike twena sister yaku mundu ugwitwo witagwo Mary Wanjiko na nä mwaciranĩirwo na ndĩra ũgwetere andũ acio. Niĩ Mary Wanjiko twaciaranĩirwo na Stephen Kamau Wanyoike na Hana Wanjiro Wanyoike, Ruth Wangui Wanyoike, Stephen Kamau Wanyoike na ũngĩ Ruth Wangui na hena Beatrice Njeri. Beatrice Njeri rĩu rĩ koguo mũndũ gwĩtwo Wanjirũ arĩ wa kaigana? Arĩ wa gatatũ. Angĩkorwo nĩ ũratũigua Hana Wanjirũ Wanyoike, we wacianĩirwo na Mary Wanjiko, mũndũ gwĩtwo Stephen Kamau, Ruth Wangui na Beatrice Njeri, aciari anyu nĩo Alice Mũmbi Kehiu na Jona Wanyoike nĩwe tũretha. Alright, ndenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wanyu. Niĩ Mary Wanjiko ndĩra kũhoya kũrĩ ũrĩ Hana Wanjirũ, ta your big sister, tũkũmicĩte na nĩ tũkwendete na no tũgwetereire gũkuona, twĩna mwĩhoko ũrĩ o kuo na no tũrĩkorwo hamwe. Mami athire agũcaragia no ndĩrenda gũkinyĩria kĩroto gĩake tondũ augire ũrĩ o kuo na wĩ muoyo, tũgwetereire. Alright, mũndũ gwĩtwo Wanjirũ, mũndũ gwĩtwo Hana Wanjirũ Wanyoike, we nĩwe tũretha. 2827 wana kĩndũ mĩaka 9, rĩu nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgima. Rĩu wĩna mĩaka ta igana? 24 years. Harĩa ũgĩkorwo rĩ kana nĩ kũhika wahikire kana ũkĩo nĩ family fulani magĩkũiga, aciari aku kana andũ anyu, sister yaku especially twĩnake haha, tata wanyu. Tata acio angĩ meku arĩkũ? Acia macianĩirwo na ũyũ angĩ megũkwa brother erĩ na ũmwe erĩ gũcio kamwana nĩ keikarĩtie kũrĩa Eldoret. Okay, alright. Ũguo nĩguo ndeto ĩyo we nĩ wamĩkĩra mũkonde atĩ nĩguo kwarĩ? Nĩguo kũrĩ. Na mwana ũcio nĩ wa your sister? Nĩ wa your brother? Nĩ wa your brother. Your brother eho? Matirĩ ho erĩ. Nĩ mahurũkire? Ahurũkĩte mbere kana thutha? 2014. Alright. Mũndũ gwĩtwo Hana Wanjirũ Wanyoike, please jarĩria. Hako hena mũndũ wĩna information ĩmwĩgiĩ no nyende ũjarĩrie kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Muturire Original fan page. Muturire Original, ũthiĩ ũlike ũcoke he namba ĩ hau ũnyandĩkĩre message. Alright, thank you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ no tũkuona ũtheri ũhoro wĩgiĩ ũhoro-inĩ ũcio. Mũthiĩ wega na Ngai amũmenyerere. Amen. Thank you. Alright, na tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega. Acio nĩ twamarĩkĩria. Eric Mukuna Muraya in Maua Town, Meru County, mũranjĩra mwĩchonjo. Aya. Njetereire agenia cia angĩ moke nĩguo tũthiĩ na mbere. Maniarĩ ndathoma story ĩyo ya KFC na ndona atĩ it was rejected 1009 times nĩguo ĩtĩkĩrĩke thoko-inĩ.
wa Monica kuma Kariobangi South niguo nyamu ya KFC itikirike thoko-ini. It was rejected more than 1009 times. Na mutheo cio riu ena 65 years niguo nyamu yashikire na ni yashikire tondu wonaga riu ati andu aya mundu wothe ukwenda kuria nyamu icio athiaga oro hau guku nginya chano oimia mweu. Gwetaka kuga atiriri no igwa no ngari muthuri ucio idea yake yashikire ena 65 years mwene KFC. It's never too late. Ithi tukiri andu anini muno na ithi twatwetire twana no agwetire kairitu na no ajetire kahi kuringana na miaka iria ari nayo akiambiriria. Koguo ndukana kuwe ngoro we uri urenda gwika we ndukana kuwe ngoro we wanjirire ni wendaga ugatongoria thiini wa Kiambu County kana kuria guothe Ngai ekwenda kuiga ndukakue ngoro. Kamuthe kau kari na 65 years niguo maundu mako mokire wega no ni gwenda Ngai andathimini ndi munini ndiga twarithagie ngari ne ona ndige twarithia no twarithirio ni imwana ciakwa gathie kanjiga handu ikani drop he kamuthe karata gakwa magathie kuri arahana ngari yakwa hindi kwenda ke turathimwo turi anini na ni ngahoya magego makwa matikanoime nini tondu nyamareke ngura ni kindu gia bata muno no ni hari mayango wari na igego watigitie igego rimwe ta ugituro mukurinu na ni ari yaga nyama na ari yago gutukira ithi twa na magego ken he ndu githia gikoma ikahana igego my sister imwe ni kwa ni riu we witagwo Wadani nitagwo Wadani riu ni ria gutuwo Wadani ni ria guciara tigo ndirakiuga ni andu mari tigo gituwo riu ni kuringana na Dani we witagwo u nitagwo Ani Wanjiku Wanjiku kuma Murang'a Murang'a hado eta kwatia kuma Murang'a Mugoiri ga Kairisi Mugoi haya riu ri karibu sana guku kwa Njanjo tuna mundu gwitwo Wadani kana Ana Wanjiku kuma Mugoiri Kairisi mundu gwitwo Chano na ndenda tuigua Wadani uria aroiga no nguririkanie Century Cinemax na kwera riu ngera kwirorera mubira ria urathio kaingira Garden City Mall kana Junction Mall uthio ukwarorera mubira big screen ta muthenya wa muthi England versus France ukorwo thiini wa big screen waigira thiini wa ticket.com ugure tikiti waku wa ciringi 600 uguo niguo ukihana nayo cheza sita ni rakunengera 30,000 muthenya riu ihinda riri ria thiguku ukorwo we na mbeca ciaku ureka atia wathaka maita mana riu ugakorwo ukiheo ciringi 30,000 cia icio ni thiguku icio na ndurite mbeca icio ni thiguku no rahora *675# ndenda uhurero riu *675# wikire namba ciaku cia munyaka ucithomboca ni we uri okuwenda ucoke riu hari ha amount no wikire cikuma ciringi 20 nginya 1,000 maundu maku magaikara me chonjo hura *675# thiguku iragikorwo i chonjo na cheza sita aya riu Wadani ri ni hari andu anyu mutoi kuria makoragwo hari family ya baba wanyu family ya baba waitu metagwo ndenda kuhiriria kanyamu gaka ka blue okay family ya baba itu uria mukuru ari baba witu second born ari living Kamau third born ari Kirori fourth born ari Samuka no Samuka ndariho na ndatigite maciara no athiri oguo okay no uyu ndirario horo wake etagwo Kirori ucio ona tutia moyo na ni ndiari muciare baba wanyu Kirori baba witu munini etagwo Kirori tutia moyo toru ni ndiari muciare no ni athire tukaiguaga ni athire na guku miena ya Eldoret ni kuigua ni athire miena ya Eldoret na tutigana gukorwo tukikimwona ringi no akiuma guku ni aciarite Kamau na Nyagi
na mamu wa wetagwo Wanja. Kamau na Nyagi. Kamau na Nyagi mari sani cia Kirori. Nacio mutio kuria mari. Ona tutimoi. Nyagi ni kairitu kane. Nyagi ni mwanake eri ni athuri. Nyagi maciaritwo ni Kirori. Kirori. Netagwo Kirori tondu akiuma na kuma cagi-ini ndari mubatithie. Koguo etagwo Kirori. Tumwite o Kirori. O Kirori. Na mamu wa wetagwo Wanja. Na mamu wao mari anyina omwe na muthuri wetagwo wa Mwathani. Wa Mwathani riu ni mundu muthoni witu. Mari anyina omwe na wa Mwathani. Mari anyina omwe na wa. Koguo nyina wa Kirori. Mutumia wa Kirori. Mutumia wa Kirori. Na kuria umite mari anyina omwe na wa Mwathani. Koguo mutumia wa Kirori ri. Etagwo atia? Wanja. Wanja. Wanja ri. Wanja. Wife of Kirori. Yeah. Is ni sister ya wa Mwathani. Ni sister ya wa Mwathani. Wa Mwathani ri. Ni muthuri ka ni muthuri. All right. No riu ni kuri ciana cia koreco igiethana guku thitiguo. No uririkana maritwa mao. Riu maritwa mao ndingiririkana. No moigaga mari au. No moigaga marenda mama we wetagwo wa Mwathani. Matiatugwetaga tondu ithuĩ batitũĩ. Methaga mama we wetagwo wa Mwathani. All right. Na ni agikorwo mwiku na baba wanyu etagwo Kirori. Na mamu wanyu etagwo Wanja. Wanja sister ni sister ya wa Mwathani. Netiguo? Ko ni nyue ni muranjigua haria muri no nyende munjaririe. Aiko ni mwethaga sister ani brother ya mamu wanyu wetagwo wa Mwathani. Wa Mwathani akoragwo ku. Wa Mwathani ni ariga gukua ni neighbor ya hau haitu. All right. Ni ariga kuhuruka. Riu we mutaraini atia na wa Mwathani. Riu wa Mwathani ri Wanja ri ahigitio ni baba. Wanja munini Wanja. Nake Wanja umite kwa wa Mwathani. Koguo wa Mwathani ni mundu muthoni gwitu. Koguo ni guthie mathire Kirori agithie. Ni guthi mathire ruguru uri andu mathiaga ruguru. Matigana gucoka gwetha miaramano. Gwetha miaranamo. No riu ciana ici ri itikiwe riu makiumite ku. Katiguo tikio riu maragietha. Ni tuge matiwe maumite ku. Gwiciria Nyagi na Kamau a Kirori. No korwo hihi matire ho tutioi. Nikio njiarwa ciake hihi iretha kwa mama we. Alright, agikorwo ni muranjigua njiarwa cia mundu gwitwo Nyagi na Kamau aria maciaritwo ni Kirori na Wanja no nyende munjaririe kuingira thiini wa Facebook Muturire original fan page. Nie ni ngumuonania na andu anyu gitiguo. Na riu wa Dani no gukuheo kanya waranirie na family no yao ya Kirori. Na kwina angi no acio mwanake wake athomithagia ha Naivasha secondary. No ni retired. No okite ni ndi mwana ta wa miaka 3 uguo. So tutire twacoka kuonana na we wa Dani we wa guciarwo ri. Nie ndi mundu munini muno na ni munini gwitu. Ndi wa 1971. 71 wacio ni iritu. Ni nanake. Riu ri koguo ahokite kindu 1974. 1974 kuguo niguo mwanake wa Living Kamau Kinywe. Okite. Etagwo Kamau. Na mundu gwitwo Kirori ri na Wanja ri ukiciriria ri ni ta mathiite ta miaka iriku. Ona ndimoi. Ngiciarwo matiari kuo. Ugiciarwo? Matiari kuo. Haya. Koguo mundu ugwitwo na ni mahikanitie Kirori na Wanja. Na ni maciarite Kamau guka. Kamau. Na magaciara mundu muthoni Nyagi. Nyagi. Yeah.
Koguo Nyagi na Kamau nĩ akorwo gũkĩra athuri ona ti kũngĩra nĩ ta kũngĩra na kũnene nĩ akũrũ biũ ũgĩcirĩria nĩ ta hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo ona nĩ akũrũ kwĩ my brother ũrĩa wa witũ mũnine nĩ wa 61 koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ a 1940 kĩndũ na 1950s Nyagi na Kamau angĩkorwo mwĩ family rũciaro rwa Nyagi na Kamau na mwaciarĩtwo Nyagi na Kamau maciarĩtwo nĩ Wanja na Kĩrori rĩu nĩ mwethaga mũndũ ũgwĩtwo wa Mwathani nĩ amũranga rĩu no nyende mũnjarĩrie na mwathire na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rũgũrũ rũrĩa tũtaramenya nĩ rũrĩkũ koguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwĩka atĩa mũkũnjarĩria tondũ tuona mũndũ ũgwĩtwo Nyagi na Kamau nĩ atene nĩ atene nĩ atene ngwĩcira ciana ciao kana ciana ciao nĩcio irethana angĩkorwo nĩ mwethaga wa Mwathani rĩu ona nĩ tũgũkĩmuonia wa Mwathani kũrĩa akoragwo kana family cia wa Mwathani rĩu arĩa matigarĩte ya wa Mwathani nĩ arĩkũ sister cia wa Mwathani ndaiga atĩrĩrĩ wa Mwathani rĩ rĩu andũ ake meho na sister ciake ciho igĩrĩ no ndici ũrĩa ciĩtagwo we ndũkamake icio ndici ũrĩa ciĩtagwo tondũ nĩ hiku ĩmwe hikĩte na hau kĩanda ĩrĩa ĩngĩ kahika kũndũ gwĩtagwo Gĩthambo factory nacio gĩthĩti andũ akũrũ mũno ti akũrũ esachi ũmwe nĩ mũkũrũ biũ tondũ nĩ cũcũ mũkũrũ rĩu rĩ Wandani ndĩrenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwaya ihinda rĩu nayo Wandani Ngai twarĩria kĩrathimo Ngai akũgarũrĩre mũtũrĩre na njĩra nene mũno akũrathime hamwe na njiarwa ciaku githĩ tiguo na ũgakũra wĩna indo ciaku nĩwe mũndũ agĩkũra atarĩ kĩndũ nginya nĩkĩo atigaga irumi no mũndũ wĩna indo ciake ndatigaga kĩrumi nĩ kũrathima andũ ake Ngai akũrathime na agũkĩrĩrĩrie na akuongerere mĩaka mĩingĩ githĩ tiguo rĩu na tũmĩaka oro tũnini mũno tona 71 wĩna kĩ ndĩna 50 nĩ rĩu akĩrĩ hĩndĩ wakinyia nuthu ya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara akĩrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũgĩe na thigũkũ njega ya Monday thank you he family ĩngĩ ngwenda kwarĩria o family o brother ya baba na nĩ ngũkũgweteire ya family ya Living Kamau Living Kenywe family yo Kamau akoragwo akĩruta wĩra Naivasha secondary school arĩ mwarimũ no nĩ aritaire no Kamau nĩ tũranirwo mũno tondũ matigana gũcoka tondũ okĩte mũciĩ ta 1970 kĩndũ 76 hau ũguo 74 hau ũguo Kamau rĩu nĩwe wao ũcio nĩ family ĩngĩ o brother ya baba na Living Kenywe nĩ brother ya baba rĩu koguo harĩa marĩ harĩa mangĩkorwo marĩ manjarĩrie ndĩmonie kũrĩa mũrĩ kũrĩa tũrĩ Kamau nĩoĩ kũrĩa tũrĩ ngwĩciria no kũranwo ũguo na tũtingĩmenya nĩkĩ sawa rĩu twakĩrĩkia rĩu ũngeithanĩrie kũrĩa macinani nĩ ngũmageithia Ngai akũrathime rĩu thecia ciangĩ me hau haya ithiĩ ũkĩgeithagia no ngari hau mũrũ wĩtwo Elvis Echege ena ũthoni ũmũthĩ Kasarani Seasons haya Elvis Echege nĩ ndakuona haya wa kũrĩa Karinga Michael Kamiro ona wĩna ũthoni kũrĩa Rongai nĩ kazini ya Nũngari kuma kũrĩa Kandara Karĩma Mr. Chacha ũrĩa warĩ boss ya mheshimiwa Nũngari kũrĩa River Road arĩ na duka ya Hawkers Shop mwena Memorial Service ya aciari yake kũrĩa Karatina na njokerie ngatho andũ arĩa maranyitanĩire gũtũthikithia kana kama ikazi Nyambura wa Wandue kana Nyambura wa Mũndia asanteni sana haya ati sasa Chacha nĩ gũkwandĩka kwandĩkĩte tondũ kanaga gatuka karĩa eduka ciarĩkĩria kare ka Hawkers cia Hawkins nĩ ndanyita na gwĩka mwakari Simba ndandĩkĩtwo